Mbica ĩno ũrona ĩrakuonia indo ithatu: andũ, ngari ya gũkuua maguta na indo ingĩ ironeka ithaĩtwo ũũ wega. Reke ngũtarĩrie wega kĩrĩa ũrona. Ngari ĩno ũrona haha nĩ ya gũkuua maguta na iraumĩte Moyale ĩgerete tũcira twa Kĩruto o nginyagia Githurai. Nayo mirigo ĩyo ũkuona ithaĩtwo ũũ wega nĩ bangi ĩrerĩkana nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 8, na andũ acio kuona nĩ maabitha a borithi arĩa marahithũkĩire wara ũcio. Kũringana na maabitha a borithi a ceceni ya Kasarani, bangi ĩyo ĩrĩa ĩrarutĩtwo Moyale ĩrarĩkinyio kũrĩ endia matiganĩte gũkũ Nairobi. The cannabis sativa was concealed in the petrol tanker in an inner compartment in such a way that you could not be able to notice whether there is any bangi. Ngari ya maguta kaingĩ na kaingĩ nĩ hinya kũrũgamio ona kana gwĩcukĩrwo no ĩkorwo ĩkuĩte bangi, na nĩkĩo hihi ene kũbanga njama ĩno mararĩ na mwĩhoko wa gũkinyia bangi ĩno kũrĩa ĩretereirwo. Kũringana na maabitha aya a borithi, ndereba wa Rori ĩno hamwe na ikanga rĩake nĩ maikĩtio ngono oro hamwe na mwendia mũnene wa bangi.